Maundu ba nyatoka marora from ango ya ati une kuri ati kwa 37 netikiriti ataririe we thirikari ni nauga ne kwari indo cia rule Mike eto wage muthaka njambiriria yako gatuneka waku yaigwa ciana ciaku wayo na no ihote guo gutinda chokanirira makiuga riu we must get gurufu itariria wega the right iria twahe yana hinya na mairi nenywe mutu tito kimwene kire oraigwe yes sita ndirogable rights now iria neo ile ni return ya imwe yao ni guproduce andu America hena now you're right now as long as you at really good on I not hota guikia mahiga understand why the 104,000 GSU administration jera 104 different service police service inyari you see the shoke utare tuma Kenya ne maigana thigari ona tukindagari wakiri ne uga ne wira wa thigari rugukaga kuhingwa na mundu ideal rugukorwo in reality no kureme ikorwo thigari cigani na Nairobi wika na cigana vis-a-vis 20 komerete umere ogwo maumerete ona kuoneka anake anakirwa so without knowing wa moko ine ma hane ogwo ine metie koraga ciana kidu kiuru rori wanagwa moko ine mateti edi ati no nikwe komene omono tuga nano kiuria kiega Kalonzo kugunika twara mahwa buge ena mururungano aria waje kuhura thi kia na kihari togoria wa level ya fagiriria ndu manie kanitha utinde kuto na aria ciana kuire rerie thirika ngiathu have been better that popular you see it you want nikigito thirikari but then masengedi da gigo create situation ine mumwerore iria gafurori wothe right itini udo awero ria hetwo ya gutwira tikuru ona mwenda gukane tugukuhe badi as long as we sturia katiba yugete article 37 tado twendete kumekuoti nuthu matene tuhete right ya kumana go protest nere part B as long as shugosu ciekirwo ri wona no aheo condition kuwesiraha na doga korwo utego protest na doga korwo utego protest etali peaceful kugo doge separate protest ni uheto kihe
protest no kihoto kiu uthio protest peacefully ihigane weapon tare rugo marugamite kuria no wale nona ngina ngari ya thigari hau kurera kura tando what they are doing ni uria watho ugite tareke tuone Nyiri na kuria guikarite Kamau Mwangi kuria Nyiri na kiatwire kuhana atia Kamau aiko ni ura jigua no nyende kuona kuria kumuna wa Nyiri kuhana guothe gireire gukorwo kuri na mirurungano ya kare ya Gen Z kiririkano ine kiaruna waria mahu mwaka wa 2020 na 2020 na gukinya ndaika ineno biashara ni ciambitie kuhingurwo aria makirutaga biashara nini ni mambitie kuhingura ngine irathi no uria kuhana ndaika ta kuri na undu wa gugituma muikari wa Nyiri akorwo agi Nyiri no biashara town ino boda ni makorwo mete na mebanga biashara ciao na gukorwo ngera ni rigite wao ni tuona akumetha ya mashembe niki gia koyo na iguru ni anakia nini nywa joja kuhua ya no anakera betatwarithia boda athuka tondu andu ni otukuaga na rira tukuaga ri je umothe ni kudi kuri na thigari ri no yaraia o jeshi kuri matana kuri tutukanete huo ilo fange na turoga biashara tamba todo wino wadi na tuginya iria nene ya tiriri niki mwetha we riri orie ni kuheo muhetwo kindu biashara ne kuruta twirute kuona andu maikari kuagira wala mautaga we ukagio guothe na zoni A zoni B ni D andu bagwitirimia tirimare mundu ugitumira mutirima ibyo twirutire na uria biara mutigeti kwanjiriria rude twambiriria movement nginya bururi ugari utuikana wage na thari me gukurana ukinyete kugitira biashara andu aya we nao we matanya guthukaga nyama guthukaga ni aremenya ona hi koraga matanya magwe ona agagia ri toko turi ona tukimenyaga ati kimenyana na tuliga kurukana tuguka tawela tukiene mavitha urithi mari akaunti ya wa security dumwe tutuguthukia ithi turi otoguo we ukigathiki tauni ya guhurire ori mweno uyu ironeka kuhingura ithainyaini ni koragwo igikirio katu higetwo na na mbere na gathi no kundu gutigane igirira ati ni mugaciri aria makorwo na kumurika uria nini ya karati na ugikimurika uria gukorwo riora studio muno
kama Mwangi juu ni tuko tukiara nawe uri ino fikira toria Traugate. Iria tando rocio nĩ mahingũra nduka na market most likely rocio nĩ komothe matina weche amanio nawe marehe tando rocio no gũkagĩa ngurubu ĩngĩ rĩu tiga ya kibikibi ona yone ona ithuĩ tũkĩrĩ anake twĩna hinya tũtikore andũ atũmere andũ mamũrĩhagia ngiri ithuĩ rĩu tũrĩmũrĩhagia matano Ndio gũkwanjia kũgĩa ngina na competing mau mahũa marĩa Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa reke tũmathikĩrĩrie. Ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ni kurikana ni tukwarĩtie ũhoro ũyũ ati ni egũkorwo akienda kuma kumatch gwĩciria marauma harĩa Serena makienda guthie all the way marurunganĩte ĩmwe kwa ĩmwe reke tũthikĩrĩrie. And so on our part we commit that when we next year willing we shall fight this day to be public holiday. Points that agency actually highlights point if today go and read in the camp victims, it is the victims. So when you barricade roads, you are enforcing the public holiday. So heko kwenu, lakini pia muweke usalama. Yes. Yeah. This is a day when we come out to remember the lives of the young people who are ourselves crime those young people committed. Just the plan impossible for Kenyans because they talk to the government, listen. Instead of listening, they just killed, they maimed. And the victims. Solidarity. We are both are not be taken and prosecuted. Thank you. Wenzangu wameongea Kiingereza sana, nitaomba niongee kwa lugha ya taifa. Na kuja tu hapa niseme asante sana kwa viongozi wenzangu ambao siku ya leo kama Jamhuri ya Kenya tumejitokeza tusimame na familia za wale katika maandamano ya tarehe 25 mwaka wa 2020 wakipinga ufisadi, wakisema wanataka serikali. Tuwashukuru wale wote kwa heshima ya wazalendo hii au nyumbani. Ni njia moja ya kutoa. So staying at home is also testing. Yes. And all day and with families remembering and honoring their heroes. In fact, you have met the wishes of the very government that with officers
the city of Nairobi is completely barricaded. Those are paranoid government, its own children. But we are here also to say the constitutional right to protest is not the state. And that's why we march there with the families. Amongst families, we have of Kennedy Onyama. He was the youngest. He was only 12 years. He had almost 10 his body. We also ex Massa and all the other families. So we say coming out to stand in solidarity with the family, to part, to security and peaceful is sponsored gooning. We shall hold you and the officers responsible. Thank you and God bless Kenya. Waziri Musi kikamilifu na pia kwa hafla hii na waadhiri wetu wengine wako hapa. Brother Rigiji out there is our brother Fred is with us. Our JB because he is chair of the Restorative Justice. We did Mama kama angesema Mama Ibrahim, mtoto wake pia aliuliwa nje ya parliament 2024. Kwa majina naitwa Edith Wanjiko Kamau, mtoto wangu anaitwa Ibrahim Kamau Wanjiko, 19 years old, aliuliwa hapo nje ya parliament. Kitu mimi ningeomba tu serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wa uaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua. Ndio next time wasiendelee kuua. Sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026, kila maandamano wanaua. Justice. Yote. Alipigwa na polisi akauawa. Mimi ni mama Kevin Odhiambo. Jina langu naitwa. Leo tuende tuweke mafulawa na mshumaa pale uliwa. Bado anasoma. Ana 16 years. Lakini sasa hii ako na 18. Naomba awache niende nisimame hapo nimweke kitu hata pale amelala atakumbuka. Mama Njeru. Tutamaliza na Mama Rex. Mama Njeru mtoto wake pia aliuliwa. Mimi kwa parliament. Sikuwa nategemea wengine yote. Alikuwa kazi mahali alipanisaidia. Kwa serikali just afanye kazi. Kwa dunia nategemea mtu mtoto. Hata tupaguza machozi hata tufanye nini? Tunafanya just kwa serikali. Potea 25th June 2024 na paka leo. Pia na bado haikuwa. Naitwa Mary Getitia, mamake Dennis Chege. Since 2020 June hao wenye watoto wao wako missing wako wapi? Sababu nani anaweza vaa hiyo kiatu yenye ndani yangu? Mwenye amevaa tu anajua. So 2024 up to now. Wale na Mama Rex. Rex has taken this movement. Na huyu ndio Mama Rex. So we also hear from Kajike Masai. Yangu ni kusema de kila nasema
Compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message. 2025, and we're here to demand justice and accountability because the lives lost. That's the government. If there are any goons today who are going to try and interrupt our march, they are working for the government. As you can see, there's one here. We are all. Music kidogo. Yeah. Okay. So we are marching in peace. Ruto is very afraid of the change that is coming in this country. So as we go to Parliament, remember those young police lives. If Ruto wants to kill any people today, he can kill Charlene, Ruto, and pay them. Young people. We demand accountability, and we demand protection today. Across the entire country, we're supposed to march. The president has locked down the country. So even if he didn't want us to have a holiday, no work, as we remember the lives, we're going to march in peace as we remember those who lost. Yeah. So these are flowers. As you can see, they are armed with flowers. The families are here, and the leaders. Police asked from using force against peaceful protesters. We will march from here and light our candles. Sawa, let's proceed, please. Atari tai. Gamuona street. Sio the dona na mahoa hau tiga ona anyu manina ciana cio itiage kwete hindi yo andu acio dona mundu justice alonzo dona hell no mwe mwakoragwo nake kou. Let me tell you, it was a very sad day. We almost country back, by the way. Mwatigiri hanya ni na marigo. We almost no Huaine. There were calls. So yeah. Yes. But then I don't know what happened. But they say, hey, but it was it was going to be bad todo. Azuria mako ha. But I go. This you go Syria. Ni mehi goleire. And imagine kwaro was going to be bad. Adoya urona daisha. That thing was wanasiasa. In fact, Kalonzo Musyoka was not there. Martha Karua was not there. Raga was not there. Wamalo, all these guys were not. They were at home. In fact, they had no. Because today, for me and for millions of young people for Orinio Yori, today is about to remember our brothers and sisters. Natwale kia komaridi kanare. We immediately what we did not during that time. The best akina Rex Masai onariage mashoketa ukoro magikuwa even later akina Ojwang when what is the best gift to gemahe ne every time for good government, not sitting, which is very cheap according to me. Negethoga Duro president, that is very cheap. In fact, I remember that time who your CSs will be. We don't care Koreo Komaruta, but let them be people work. We don't where. In fact, Tigitiga Kutureda William Ruto. That is what we were telling him. We have no business with you. The person can we have no business. We just want the country to work. We just want Corona down. We just want to maintain property.
adu maroka magotwariria uru mena mafesh just want the country to care, but saboteurs of the revolution, and it is very sudden. Beginning with the president, you are partyless, you are leaderless. Who is your Peter X? I remember Akina Itube Magetura, we have to use their platform. He refused. We don't care. Whoever the person house. And then matutiganie gokuja ithwe. Yeah? And then matutiganie gokuja ithwe. Yeah? And that is why I'm telling and that is why I'm telling you, even if they will take whoever, even if it is United Opposition Mark 1, even if they will take whoever, even if it is United Opposition Mark 1 next year, for sure, whether all of us are here or not, but as sure as day follows night, but as sure as day follows night, June 2024, June 24 next year, we will be there. These things were sabotaged. The clamor to the public participation, tijo ketu etamobu has been but where uthi ugenda uga ne njega meaningful public participation na kyo twarwaga na abuge da mieda ni udu da mieda ni udu wa ABCD uthi uge atiriri nigu na ndwage yes but because and that is your job is to go and say no na nikio get those who are the people who those are the biggest failures of this republic to do the bill now they the bill now they added even now they have they add that was yes even I'm talking of 2026 even this one because it has like feelings of our feel after because after to 10%. So that because after to 10%. So that now it is saying we are bringing VAT. And VAT is business you do on business you do on it was your markup. It was not. It is still there. Bro. At the day, you know that thing is. It was assented to, and that thing is there. Nanikio MPs, please. Whether that thing is good. I've told you it is not good. What is your problem? Wayo niki oruwayo niriri. Number 1, public participation and hold that area. It meaningful. I am aruta igoti tiwe wewe na igoti ya kwale la kore. Sorry, no mara work, no mara dina. Todo makinya kuore marikia kuiga mahoari kia kuiga mahoari they're peaceful they're peaceful and this is as peaceful as it can get. Ngona kene Terere Mike ona tugekwenda magathuria ya wakiri ugatiriri bari hakwe no tuliganagirwa atiriri tuna history makiria matano rapside thutha wa maundu ta maya twari namo ndoni ne ndu igana makuite na andu mokirire
makĩrũrũngana gũikona kanya ga kuoya bũrũri. Jeshi ti democracy. Jeshi nĩ kũrũgana ti ndĩrarũganĩte nĩ moya bũrũri nĩ arĩ na intelligence bũrũri ũyũ watigĩtie hanini kũoywo nĩ jeshi tondũ mũngĩagĩthire State House rĩ mũnene akĩkũra jeshi mwĩtaga ũkwenda gũthi kwĩhitha na ndũrathiĩ ũcoke thutha wa wiki makoya bũrũri. Raila Odinga rĩrĩa kuria. Alright, just a minute. Augire atiriri. Augire nikio gatu. Na kumanagia na hau tokoretwo na protest no tutire twage ikuta iria ciagire. Hold on. But did we have yes. That is not what we wanted. We wanted good governance. Rucio ni ukahigura nduka yaku na wendie mwana waku thukuru na bururi ni function. By the way, June 25. No, but so we were very peaceful. No. In fact, I think the person golden cabinet yake arehe andu aria magio president no heto right ya guthondeka cabinet na mutingi expert. That's a topic we should have by the way. It's all because from a political science. No. What business are experts? Wanatukutora expert. Tati ne ahoririe mwaki na twena bururi umothe. Mwaki yote ikoria. Mwaki uria mwakitie ungiathire mothe. Hey, ndeke monitona ikuwa na ndora mundu gwito. Geni ona ndrona ona marikitie gukinya ni je nimegutira nao mahota atia guka ndrona thank you no tiri ona makirurunganaga go hope andu ani mekumahetu makinye mehere you know handu hakumarugamia no tarure uria kuhana mutige njuge umugie na muthenya mwega rekei twirorere twimicie ekie tige thayo amuradi
ya mwaka wa 2024 hindi ya mirurungano ya gutatia watho wa kigina na niyo iragithie na mbere muthenya wa umuthi mbeũ njĩthĩ ingĩ nĩmarakiugĩte nĩmekwĩyumĩria kũndũ na kũndũ nĩguo kũririkana arĩa makigereire ngero ici na arĩa makuire na nĩguo tũkorwo tũkĩrora kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere na toguo rona TV-inĩ yaku nĩgũkĩrĩ na atongoria makĩnyitanĩire na mbeũ njĩthĩ arĩa marakiuga megũthiĩ nginya mbunge-inĩ ya bũrũri nĩgetha makorwo makĩneana riboti yao na gũkorwo makĩiga mahũa mao ma kuonania kĩririkano kĩa andũ aya magĩkuire na toguo rakiona TV-inĩ tũkĩrĩ na mũtongoria ũgwĩtwo James Orengo governor tũkĩrĩ na Martha Karũa cia ũmũndũ Boniface Mwangi nĩ timu nene ĩrĩa ĩkĩnyitanĩire na mbeũ njĩthĩ nĩgetha gũkorwo wa mbunge ya bũrũri ĩkorwo ĩkĩneana kana gũtwara mahũa kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makorirwo magĩkua. Ririkana mwĩroreri tũkĩrĩ na njamba citũ Tesheba kũnana nĩ akĩrĩkia nĩ tũgũkĩnyita ndeto ĩno wega tũmenya kana nĩ ngono ikio kana nĩ maabitha ake makorwo makĩmũthara na ngari yake. Nĩ tũgĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra toguo rakĩona twakĩona gũkĩrĩ na ngari cia borithi iria cikĩrĩ barabara-inĩ. Ĩno nĩ barabara okorwo tũtirakĩhĩtia mũno ya Uhuru Highway na makĩria makĩerekera kũrĩa mwena wa mbunge ya bũrũri na aingĩ nĩ maraugire megũkorwo makĩrũrũngana na mahũa na thimũ na maĩ. Na wakĩrora arĩa tũrona arĩa magĩtigwo hau matigĩtwo manyitĩte mahũa mao na aingĩ nĩ amwe arĩa makorirwo ciana ciao cikĩhutio nĩ ngahĩha ici na arĩa makorirwo magĩkua na nĩkĩo marauga megũkorwo magĩtwara mahũa maya nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri. No twakĩona mũcemanio ũcio nĩ wakĩrĩkia kũharaganio nĩ maabitha a borithi na tũririkane rĩngĩ ũguo muthenya wa ira atĩ mũndũ wothe gũkorwo agĩthiĩ kũruta wĩra wake ndegũkorwo akĩhingĩrĩrio na njĩra o yothe. Na hau kabere munini wa borithi nake akĩaria munini wa IG Masengeri na reke hihi tombe tũrikĩrĩria aya mara na mbere kũhĩtũkĩra gĩcicio-inĩ gĩaku kana TV-inĩ yaku cironania arĩa makĩrĩkia mũcemanio wao arĩa megũkĩrũrũnganĩte makiuga mathiĩ mbunge-inĩ ya bũrũri na tũgĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra timũ nĩ ũranyamũkĩra kuma Isli no ũkorwo ũgĩtũmenyithia wa horondo mwe na Kate maabitha borithi ti aingĩ nĩ maabitha nini a borithi arĩa makĩigĩtwo harĩa na ĩno nĩ bara ĩmwe ya iria ndona ciraingĩra thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi na thĩinĩ wa matũũra mau twa Kĩhungura borithi makĩrĩ na namba nene kana arĩa marekereirio kwa wĩingĩ mũno makĩria. Na ningĩ ũkĩririkane muthenya wa ũmũthĩ biacara nyingĩ andũ matinakorwo magĩthiĩ twa Kĩhungura thĩinĩ wa matũũra ma Isli kuo kwĩna andũ aingĩ mũno makĩria arĩa mambĩrĩirie wĩra no ti gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkoragwo kuo o mũthenya nĩ ta gĩcunjĩ kĩa 70 andũ nĩ mahingũrĩte mawĩra mao gũkũ mwena wa Isli ũkĩringithania na mĩena ya Mathare gũtiuma kũhingũre wĩra no nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka mĩena ĩyo
Isiri na koguo no tũgũthiĩ na mbere na kũhungura matũra, no tũgũcokereria mĩena ya Mathare, no tũgũcokereria mĩena ya Juja Road, na ningĩ no tũgũgĩthiĩ nginyagia kũrĩa Mathare North nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte. No kwa ndagĩka ĩno gũtironeka kwĩna nyanake mũndũ gũkũ aroneka thĩinĩ wa shughuli cia oko anake no twagikorwo tukiamba gukihera mekugaga ati no tene no mari no tugukorwo tukihura kireio o ringi nigetha tuone uria guikara reke nginye hau kwa ndagika ino no tuguthie na mbere na kunyitanira thenya wa neno nĩ ngatho. Na kuu no mwena wa Nairobi mwena wa Isiri mwaki matiganite matura ma Mathare na kuria kungi na nikwa rokia mwena ucio hihi ni tugukorwo tukirumirira na ni ngatho cia mwanya gicimo ya wira nduragithie na mbere indi kuria tukuhinguritwo na gukorwo gukimenyeke kiragithie na mbere na hau kapere mwirore ni twagikorwo tukiona mbica cia kana makiuma magũikorwo magĩthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩgetha tũgũthiĩ no njĩtĩkĩrie o hanini tũkorwo tũgĩikĩria ndagĩka citarĩ nyingĩ ĩrĩ twakorwo kũmenyithia kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Reke twambe tũikĩrie o hanini nĩ tũracokereria. Twambe tukirore mwandiki witũ no ndirakirwo ni kwihariria arehariria nigetha tukorwo tukirora hihi ndiramenyithio Mwangi wa Maina agitonga wa Wambui mundu gwitwo Omase ni makihurite kambi na ngĩngĩ icigo-inĩ itiganĩte cia gũkũ bũrũri tukorwo tukimenya na to gũkũ tu mũciĩ wa Nairobi ni gũkĩrĩ na kũndũ kũngĩ kũrĩa kũndũ tũgĩkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ĩndĩ ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie ĩndĩ nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. No harĩ na ihoya ndũkareke njeterere mũno Yohana rwao o kindu giothe tuonaga na maitho ona kana tugagiciria ni gikoragwo na rugano rurikariku na nikio guku kwa hihi ni uwi turi kumenyithagia tugakunora tugakwiga wi mbere cio manafu ni andu ingi metagwo guo nie ni hindi ndaingira nyumba ona ndinage na mahinda ma kwamba kuhoya Ngai no ningi andu ni mambiriria maheni Ega mwira gutwarana na ithuĩ ngũririkanie muthenya wa umuthi ũrĩa ũkoragwo maũndũ maingĩ marĩ mbere na muthenya wa umuthi nĩ tũragĩthiĩ na nenda-inĩ ona kũrĩa gĩcicio-inĩ ka TV-inĩ yaku nĩ aingĩ mũno Nairobi na mbica ndĩrakĩrĩ aingĩ makĩria ma arũrũngani nĩ maabitha nĩ muthenya wa ira Minister wa Murkomen ni areranĩire andũ othe mekorwo nĩ mekũheo ũgitĩri na muthenya wa munini wa munene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ gwĩtwo ti andũ mahingĩrĩirio gũkorwo makĩingĩ ĩndĩ andũ matigĩrĩrwo maroka kũrũrũngana nĩ mahetwo ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire gutigirira andu aya matigũkorwo gũthoga indo cia maũndũ marĩa makorwo kwa 2024 mĩrũrũngano kĩrĩ na thayũ hwa na thimũ na maĩ na cuba ni cianyarĩkia na gũthoga thayũ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũmũthĩ ũyũ thirikari ĩrũmĩkĩrie
othe gukorwo agithukangia indo cia muingi iria ucio ni ona gukiri wakioneka andu aingi aria marayumiritie na mbere reke twambe tuthikiririe kiria kirathie na mbere nigetha tucokererie wa studio cito. That they receive. We are very peace loving. We have of course any. We are asking the police to allow us to finish this match. We can lay these flowers and remember in 2024 and 2025. All intentions to complete this march. Whoever, this is a very small number. We are ready to be escorted to the Parliament entrance so that we can lay and remember the Gen Zs. Whoever is in charge, make your way here and guide us on how we will do that. Here are mothers, here are defenders. There are no goons, as you can see. Absolutely no justification to stop from accessing is a public place. So that is saying we are not living here today and remember the Gen Z matters. And our compensation is not enough. We want justice. We want who took those shots to be arrested. We want those to service. They continue to be a danger. So our demand is very clear. These senseless killings of Kenyans. That is the message. Thank you. Tafadhali polisi, sisi tunawasili kihoto giaku gitikaingirire kia uri ungi gia kugiria arute wira wake kugura kirwo agia kugiria arute wira wake kugura kirwo andu makireke we ukirurungana ucio ungi nake akorwo na kanya agakirurungana ucio ungi nake akorwo na kanya agakuru tore gukwirite mwirori ndikire wika ndikire na muruna wakwa uria tukindikire wika ndikire na muruna wakwa uria tukikurehagira tafarire ndo ya uge wa kurehagira tafarire ndo ya uge waku nake akitu muthoni nake akiri mwena uria ungi waku nake akitu muthoni nake akiri mwena uria ungi wa studio akitu nake no ambe ukioe mwaro ugeithie mwiroreri. Gatho cia mwanya ikuwa ni twanjiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi no irathie na mbere ngikunyita ugeni mwiroreri ni njito Kate Muthoni no aria ciana ciao ciakwadrwo cigikuwa umwe wari muciari wa Alex Masai na tona othe marorete kuria bunge-ini ya bururi niguo gukorwo magitwara mateta mao kana na ciao maikorwo makioerwo makinya makiwatho nituguthi na mbere guikia maitho miene tiganite muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukirora maria maragithie na mbere na makika urumwe wao wa kiririkano kia muthenya uyu wa umuthi na nguririkania ndikire wika ndikire na ageni iria twina thiini wa studio citu ndina mundu ogwitwo John wa thiini wa studio citu ndina mundu ogwitwo John Wabugu ni mutaramu wa maundu megimainie na nenda cia ukinyaniria
maundu maingĩ ni mutaramu wa maundu megimainie na nenda cia ukinyaniria maundu maingĩ turakiona makoretwo makihanika nenda-ini ona muthenya utathiete muno to makihanika nenda-ini ona muthenya utathiete muno tukiona mbeu njithi ona maita maingi nginya mwaka wa 2024 maundu mbeu njithi ona maita maingi nginya mwaka wa 2024 maundu maingi makoragwo magicirira nenda ni mutongoria wa mbeu njithi na oho ni muteti na ni ugikorwo agitwirwo nake kiria mararira thengio muno ikua njoe kamweke gaka kugeithia mutu kuonania ati ithui thina witu riu ti wa maundu macio ma thirikari ndo cia muingi ni ciyetwo finance bill no onaga go sign finance bill we ni erire andu later in the day maundu macio mothe ndabugatite maundu macio mothe ndabugatite informal economy kana kuga mawira maya ma informal ni kuga ni mawira maya ma kawaida maya maingi ma moko au kinya wina biashara o yothe mundu wina saluni handu mundu wina duka yake haria kana informal sector mundu wa jua kali yani etagwo informal uria tuonete ni ati ni marageria ingihota atia gukinyira mundu no